Haya, tariki 6 naguo mweri wa Septemba mwaka wa 2023 ni mwako wako ate muthenya waku ni uragutwarithia wega na ni ndagiuka niguo ngumenyithie maria mariko thiini ria irikuo ya Mohoro na giteo kinene gikunyita ugeni metha-ini itu ya Mohoro guku ni kwa Muthingi TV no mbere ndaya reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie na makiria ithaa-ini riri. Na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati aikari Jakaranda mwena wa Embakasi ya irathiro kururungana kumana na wagi wa mai gwa kahinda ka mieri 3 riu. Family nyana iria ciorirwo ni indo ciao kumana na mutino wa mwaki kaunti-ini ya Kirinyaga kwamukira uteithio. Nao maabitha borithi kuma kaunti-ini ya Machakos ni marikitie kwambika mugururio na kuria mahithukitie mashini cia guthaka kamari o hamwe na katoni 62 cia njohi ngananie. Taburuko uyu uragukinyira na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission turamemerekia kuma guko mucii munene wa Kenya Nairobi ni gukiuga ati no ukorwo kenia na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Wana watu tigira andu mbere ya kuguhiko ni tuko tukumia mukira mahinda mothe tungicemania nawe na ujite Kariuki wa Nduati ni gukorwo ngiteka tukianjiriria mohoro maito. Mutumia wa munini wa president na uria wikaine ta Pastor Dorcas Gachagua ni athiete na mbere na kugati Kenya bali na wira munene wa gutigirira ati ni mathaitira maria maturigiceirie. Dorcas akiaria kana kigomano-ini kia ugaruruku wa riera ni athiete na mbere na kuonania ati bururi wa Kenya no guone kunyitana hamwe na mabũrũri matiganite niguo gutigirira ati kigomano giki ni kiagia na umithio kumana na kuhurana na ugaruruku wa riera. Gukiri uguo ni athiete na mbere na gutariria ati tabarĩra iria ciambikitwo na makiria ni thirikari ya President William Ruto mari na muoroto wa gutigirira ati ni mahanda miti bilioni 15 gwa kahinda ka miaka 10 yukite ni undu mugutigithiriria kana uguteithiriria maundu meri. Wa mbere ni gutigirira ati mbeu njethi ni mangia na mawira na wa keri ni gutigirira ati ni twahurana na ugaruruku wa riera. We heard from the experience. Africa is speaking. Africa is making decisions and acting against this existential threat, and Kenya has found itself at the forefront of the global discourse on climate change. This presents a remarkable opportunity for Africa to actively engage to this critical conversation. I do believe it is time that we go and plant. If each one of us was to plant 3 trees, I am sure we will be getting to a place where we can say there is an action on climate change. Within the border, consequently, we must harness the potential of the green growth as a means to generate employment opportunities for the youth and ensure prosperity of the future generations. With Africa burgeoning youthful population and the guidance of the esteemed leaders assembled here in this very venue and led by our First Lady of the Republic of Kenya, Her Excellency Rachel Ruto, I am confident that we will make significant investment in the green economy. This will not only address the levels of unemployment, but also alleviate poverty in all its manifestations in alignment with the Sustainable Development Goal #1. Kiu kiri duko ya gatatu ni ria duko ya muthiana kuria kirehete hamwe a president makiria ya 21 kuma mabũrũri matiganite ma gĩtarũ kia Afrika na riboti tugukuharĩria na njĩra ithiranĩte mũtamburuko-inĩ witũ wa mohoro wa thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩrĩkĩtie kũrugũria kothi cia moko na makiria kana kothi cia moko na iria ikuhũkana gũcũngĩ mũhera. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩrĩkĩtie kũrugũria kothi cia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na iria irĩ na itemi
ria gutigirira ati mbeu njithi oro hamwe na atumia kuma kaunti-ini iyo ni makorwo makigunika na tabarira ici gukiri uguo mathiete na mbere na kuga ati ni muoroto wa thirikari wa gutigirira ati uhuthiri wa ng'enda cia ukinyaniria ni umwe wa maundu maria matanyitwo gutigirira ati bururi-ini wakorwo ugikura kuma minyororo-ini itiganite guku gukirikana ati ni undu umwe guteithiriria atumia oro hamwe na mbeu njithi gukorwo makigwatira mawira. Triza Wainaina yaratariria. Kaunti ya Kirinyaga ni ambirie tabarira ya guthomithia mbeu njithi na atumia kothi cia nenda cia ukinyaniria niguo kuhurana na wagi wa mawira. Kiaria handu-ini ha gavana wa kaunti iyo Anne Waiguru, munini wake David Githanda igongona-ini ria arutwo a tabarira iyo kurikia githomo niaugite ati aruti mena umenyo uria urabatarania niguo guthomithania kothi ici, na oho akauga ati tabarira ino ni guteithia mbeu njithi ihote kuruta mawira macio. Ya acio marathomithio ni AQUIT na mote guthii guthomithania niguo onda centers ici cioka cia wifi na ICT hotspots mbego nini ihote gwiteithiriria kwa na riu na digital freelancing rio ni ya kumahotithia mahote kuona wira na kwiendia mawira maria mangiruta wenyewe bari o haria mari. Munene wa ikundi kiria kiratabania mathomo maya Elizabeth Wanja niandikirite ati mbeu njithi ni magirwo gukorwo na umenyo wa kothi ici mwiria maingirite cukuru cia githomo kia iguru niguo makorwo na mawira mangiruta niguo kwirugamirira ona me mathomo-ini mao. Ni makoretwo makiuria mawira na hihi ukaigua mari na mentality njuru makiuria aiko ndui mundu nduyaine na mundu ndungiona wira no turenda gukorwo tukiuga ati uri na ICT skills especially ici cia gwetwo ciretwo digital freelancing, we mwenyewe ni ukuhota kwiyandika, we mwenyewe ni ukuhota guthii online, we mwenyewe ni ukuhota gusecure wira, na uguo ni njira imwe ya guteithiriria youth unemployment guku Kirinyaga. Tuhakikishe ati mayouth aingi ni makuhota kunyita wira, youth aingi ni makuhota gukorwo makiyandika, youth aingi ni makuhota kurora muturire wao na kuimprove kuhuthira this digital freelancing skill twaheana. Thomas Oyaki niaugite ati ni mekuhotithia arutwo mahote kuiganira wira-ini uyu thi yothe na niguo umenyo wao utamburike na mahote kuona mawira maya kwa raithi. Meet as an organization to form a small community of practice that will work together with the TOTs and the trainees that they're engaging with to ensure that they also, as they're being trained, they're also accessing these online platforms free of charge, earning certifications, and at the same time being given a platform where they can be able to market their products and services. Munene wa Nduati Polytechnic niaugite ati kothi ici ni cikuongerera namba ya arutwo mathukuru-ini kuona mbeu njithi ni kuonania wendi wa kumithoma. Digital freelancing is another area that has been very interesting because it is where the students have been shown how the trainers have been shown on how to look for jobs online. Handu-ini ha Muthingi TV jitagwo Triza Wainaina. Gatho cia mwanya Triza Wainaina ni riboti yo thutha wa ng'aragu na gukorwo ikihithukira aikari a kaunti ya Laikipia na njira nene na gucungiriria hathara nene na makiria kumana na kurwo kwa mahiu mao. Riu aikari a matura ma Chumviro hamwe na Mukurian ni marikitie kugunika na tabarira ya ndobori ya mai ni irihuthirite muigana wa ciringi milioni 96 iria ikinyanĩirio ni thirikari ya kaunti no gwata unyitanĩri na thirikari kana ruhonge rwa World Bank na kuria mateithanĩrĩirie gutigĩrĩra ati tabarira ĩno ni yakorwo igikinyĩrana. Gukiri uguo aikari acio ni macoketie ngatho guko magĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana rĩu kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmanyagĩria fertilizer ya bei ya thĩ, makiuga atĩ rĩu marĩ na maĩ ma kũigana na no makorwo magĩteithĩka kuona atĩ rĩu ũrĩmi nĩguo megũkorwo mekĩrĩire na njĩra nene. Hii maji ni overflow. Tunapatanga labda mara moja kwa wiki mbili. Ndio nimelima hii kasehemu kidogo. Na kutoka hiyo maji ya overflow yanza kukuja, tunaona faida sana. Mboga kama hizi mnaona hapa. Tulikuwa tunaendea town inaitwa Timau, 16 km kutoka hapa. Sasa tunashukuru hii mboga tunaweza kupata kwa mashamba yetu. Na watu waseme Maasai si wakulima, ni maji tunakosa. Tumekuwa na usaidizi mingi kwa hii maji. Ya kwanza tulikuwa tukishota kwa laga. Tunawangania hiyo maji na wanyama pori. Vita mingi baina ya watu na wanyama pori tulikuwa nayo, sasa hiyo hakuna. Maji ikipotea 1 week
hata ile shida inakuwa mingi sana kwa maboma, kwa sababu wale maboma zingine ambaye haina stock, labda hii maji haifikii, wale kidogo mko nayo inaisha. So tunaomba hata ikiwa serikali watatushikilia mkono, wasiwe wanachelewesha hiyo maji kutufikia. Itakuwa labda after 2 days tuko na maji. Aikari itura ria Embakasi ya irathiro guko ni mucini munene wa Kenya Nairobi riu ni makinyite handu makaugwa cigana ni cigana, na ni thutha wa kuga ati riu makoretwo matari na mai gwa kahinda ka mieri 3 riu. Kuringana nao ni matariria ati ti kwaga magite mai, no indi kuri na turia nime turia tutigiriire ati gutiri mai mwena ucio, magatigirira ati ni makorwo makimenderia mai niguo o ene makorwo magiteithika na mbeca ici. Riu ritana riao ni kuri gavana wa kaunti ya Nairobi Yatha Johnson Sakaja etikire kumateithĩrĩria gutigirira ati ni mona mai, guku akiuga ati Sakaja ari na hoti wa kuhurana na turia nime tutu, kuona ati no marihaga mbiro cia mai no indi gutiri mai makoragwo makiamukira. Permanently solved. Now, residents are tested their testament to say that. Tumeanza kuchanga pesa, ni chakula, ni mavazi, ni bill za stima. The latest resident, last time, mmoja wetu alibiliwa stima 600,000. Si tulipost kwa mtandao. As of yesterday, bili ya stima mmoja wetu amebiliwa 700,000. Nitawaonyesha iko hapa. 700,000. Shamba ndio tunalipa stima Kenya. Jakaranda ndio nimeuliza, walizaliwa sisi tukashutwa. Enough is enough. Shida ambayo tuko nayo kwa sasa, ile ambayo tujaipata tena, ni shida ya maji. Tumekosa maji kwa miezi mitatu. Kwa hizi miezi mitatu tuna spend a lot of money kununua maji kwa vendors, yet tunalipa services za kanjo. Kwa hivyo tunaomba tupewe maji, maana maji ni haki yetu. Hatujaoga, tunaoga na wipes. Mimi nimejipanguza na wipes wiki mzima kwa sababu hakuna maji. Tunataka maji, Jakaranda tunataka maji. Korwo makigunika na tabarĩra icio cia mai, kuona ati kahinda ka mieri 3 ti mahinda kana ti thikũ nini, niguo kiuga ati ni makeria mandĩko 90 matari na mai. Rũgano rũu rwa mbere tutware kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gũikeria, tuthie kũria nduka-inĩ no ndũgetikĩre gũthĩa mĩtambo nĩ amu nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Tũgũthiĩ na mbere na ũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga.
Nitoshokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ twikumenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Mũtamburuko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Rũrĩrĩ rwa Uyoma arĩ mwena wa Rũrienda gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Siaya nĩ marokire gũtabania mũngũrũrio na nĩ thutha wa cũcũ ũmwe wa mĩaka 79 gũkorwo aragĩtwo na njĩra ya kĩũnyamũ na mwĩrĩ wake gũkorwo wanangĩtwo. Kũrerĩkana atĩ cũcũ ũyũ ambĩte kũnyitwo kĩahinya nĩ andũ matoĩkaine na gũcoka kana na thutha ũcio agĩcoka kũgerwo ngero ya kĩũnyamũ mwĩrĩ-inĩ wake. Mũtumia ũyũ no rĩo kuonekanĩte ta Matilda Owora kũrerĩkana oragirwo nĩ ekwĩrwo erĩ na kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe no rĩo rĩkĩtie kũrĩkana na rĩtwa rĩa Jacinta Odhiambo hamwe na mũrunawe marĩkĩtie gũikio ngono rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Njũragano ĩno yahanĩkire kwa kahinda ka mweri ũmwe mũhĩtũku no rĩu ona gũkĩrĩ ũguo aikari magĩthiĩ na mbere na kũrotereria rũhonge rwa ũgacĩro ODPP makiuga atĩ ũthuthuria ndũrĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra arĩ mwaka kana arĩ gwa kahinda ka mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa njũragano ĩno yekĩkire. Gĩtũmi kĩao kĩnene gũkorwo makĩrũrũngana itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩetha nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ na gũtigĩrĩra atĩ ũthuthuria no wakorwo ũgĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ya naihenya. We are here in relation to a death pertaining a 79-year-old granny who was allegedly murdered in a house somewhere in Uyoma, Masala. The allegations pertaining to this particular murder are that there is a suspect, namely Jacinta, who is being alleged to have sent 2 gentlemen to go and steal some chicken and maize from the deceased, the 79-year-old lady. Now, it's further alleged that these 2 gentlemen, namely Kwada and Kaba, I think that is their village names, they went to execute the plan. And in the process of executing the plan, they said Kwada confessed that they were seen by the accused. And it is from that perception that the person, the lady whoever sent them, Jacinta, instructed them to go and do away with the deceased on grounds that since the deceased have seen them, they are likely to be cited the following day. So I think acting on that instruction from the lady Jacinta, the main suspect in this murder charge, they went, raped this 79-year-old lady. Imagine a 79-year-old lady staying alone. Then a woman who is just selling changa and bang in a village decide to send some rogue boys to go and kill the lady in the name of getting her the maize and the chicken that the lady wanted to eat chicken. The changa seller, the said Jacinta, wanted to eat chicken. This incident happened sometimes on 30th of July. And this year, it happened 30th of July this year. The accused were arrested, taken under miscellaneous in Madian, and how these miscellaneous were closed without the accused persons being charged formally before court to face the offenses of murder is still mysterious to us. And we are calling upon the DCIO together with ODPP, kindly explain to us how you managed to close the miscellaneous file against Jacinta and Kaba while using confession made by Kwada. You are charging Kwada, yet the same confession is saying that this particular incident was done together with the 2 suspects that you released. So we really want to know how Kaba and Kwada made it away from the police station. We really want to know. Ya kaunti-inĩ ya Machakos na nĩ atĩ maabitha borithi matongoretio nĩ mũnene wa rũhonge rwa maabitha borithi mwena ũcio na ũrĩa ũĩkaine ta Patrick Lobolia rĩu nĩ marĩkĩtie kwambĩka mũngũrũrio kaunti-inĩ ĩyo na kũrĩa mahotete kũhĩthũkia macini 86 cia gũtha kamarĩ gwata katoni 62 cia njohi ngananie ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtabanĩrio mwena ũcio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ 17 na arĩa makuruhanĩtio na ngero ĩno. Mũngũrũrio ũyũ wa njohi gũkĩrĩkana atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathara mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoretwo mahutĩtio kumana na ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia mwena ũcio. Maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua onekanĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ arĩkia kũhũra cabi na kwambĩka mbara ya njohi ngananie guothe bũrũri-inĩ, akiuga atĩ nĩ
na ati andu aria othe manyitetwo ni minyororo ino ni akorwo akimakombora na njira iria yagirire. So we had a raid yesterday and the team managed to go out and they got some counterfeit alcohol. Because they are not brewed. These things are mixture of ethanol, I don't know, methanol, very dangerous substances, and then it's taken directly. So this effect to the society, it is our duty to tell the society the effects of this, the machines, the drugs, and then all this illicit business going around. Yesterday, 46 cartons, I can name them. There's Power Vodka, Smart Vodka, Magic Vodka, and also gambling machines zenye ziko hapa. We are going today tutazichoma and we want to send a stern warning through the office of the county commissioner. Anybody involved, whether in selling or drinking the counterfeit alcohol, action will be taken against him or her. So please, members, be vigilant, and even members of the public, mtusaidie kupata hizo arrest. Just tip off. The security team here is always alert. Kindly give us more information. Mahali mnaona mnasumbuka, you are always welcome to our offices. Aya, riu tukorwo tugithie kuria iharo-ini na cio ciana cia airitu tumenyore irathi na mbere na kwigariura ikereka ria ciana cia miaka 10 na nginyanagia miaka 11 nginyanagia miaka 12 mwena wa Nyarari mbĩtĩka-inĩ cia golf riu ni irarĩkĩtie gũtuithanio na nĩ thutha wa mbĩtĩka ya kerĩ ya gũkorwo athaki a erĩ marakorirwo makĩiyũkia pointi 81 Sophia Nasbit na mũndũ wĩkaine ta Kanana Mũthomi marakorirwo makĩiyũkia pointi ici kũringana na Kanana nĩ ugĩte atĩ we ndanathaka ta ũrĩa aratanyĩtwo kuko Nesbit akiuga atĩ we nĩ aratigire kana nĩ arenyitirie mũthiori mbĩtĩka-inĩ ici ta ũrĩa arathĩrĩirio. So I played quite well. I got 3 birdies and quite a few pars. Although on number 17 I didn't do so well and I 4-putted, which sort of let me down, but that was okay. And I tied at 81 with Kanana. So I went into a playoff with Kanana Madhomi at 81 gross, and then so we tied on the first time we played with a par, and then I did a nasty hard fade slice push, whatever you would call that, to the number 1 tee box. So it's quite far off, and by this point I was really nervous with jitters, and so I took my 52-degree wedge, my gap wedge, and there was a little gap between the tree, above the tree, 2 trees. So my dad and I decided that I would go through there. So I was on an uphill lie, and I took my 52 wedge and I just hit it so hard out, and it landed within 8 to 10 feet, which was probably one of the best shots in my life. And then I 2-putted from there and Kanana 3-putted, which means I won the playoff and this competition. So my play today wasn't the best, but I had an eagle and a few birdies, so I think that saved me a bit. But I knew that around the greens I would have been way better. So the two playoffs were actually really nice, and they were also my first playoffs. I've never played a playoff before, and I like the pressure. Aya
Tugithina mbere ni ati gikundi kia mbitika cia ngundi kiria kiuikaine ta Hit Squad ni marĩkĩtie kana ni kĩrĩkĩtie kwĩharĩria meharĩria ma thikũ 10 bũrũri-inĩ wa Cuba. Hit Squad mambĩkĩte meharĩria maya nĩguo gũkorwo makĩrona mbĩtĩka-inĩ cia Olympics itanyĩtwo kũhanĩka mwena wa Dakar gũkũ arĩ bũrũri-inĩ wa Senegal. Imekuwa mazoezi mzuri, tumejifunza mengi tactically na technically, na natumaini kwamba wachezaji wetu wataweza kutumia hii experience katika mashindano yajayo ya kwanza ya Olympic qualifier. Makocha wamejitolea kabisa. Tunashukuru serikali kwa kuwa na mpango huu ambao umetuwezesha kupata na kulearn mengi kwa muda huo mfupi tumekuwa hapa ya Cuban boxing culture. So tunatumaini kwamba tutaweza kuwa na matokeo mazuri na kufuzu kwa wachezaji kadhaa. Tumelearn vitu mingi sana na wa Cuba. National team Cuba hapa si mchezo, wako poa, makocha wao wako poa pia. Wamefurahi na sisi kwa sababu discipline ilikuwa juu, timu yetu ilikuwa juu. Kwanza nataka kushukuru timu yetu yenye tulikuwa nao, maboys. Mimi nilikuwa sana maboys ambaye coach ameona discipline yao ilikuwa juu sana. Wa Cuba wana learn more about skills, ambaye coach alituambia ambaye unapata rushes wanatumia power sana, but they use more skills. So your skills ndio at least ametufunza. We have learned more of technique wise on how to work on our footwork. Most probably that's the main thing we have learned here. We have to be light on our feet and more on reflexes, how to avoid punches and defense. So I think those will help us much as we go to our qualifiers. So the team is prepared and we are really focused on qualifying. Tugithina mbere ni ati muthaki mwena wa forward na uria urathamire kana uthamire kirafu-ini kia Manchester United kana kuma kirafu kiu nginya kirafu-ini kingi riu ni arikite kwambika zoezi ro hamwe na arunake Greenwood na uria uri na ukuru wa miaka 21 arakorirwo akigomerwo ni cira wa haro cia kimucina kuria kurerikana ati ni araharanite na muiretu marari ndugu yake kana ndugu na ndugu-ini ya kiwendo nake. Ndomereri no ya Greenwood gucokereria ireketie gukorwo ikirekererio ng'enda-ini cia ukinyaniria. Mwirori na gitio kinene hau ni gukorwo ngikiranga turumo ngatho cia mwanya ni mundu ikaine ta Wambui wa Njaũ ni wagitigirira ati mohoro mau ni makuru maikinyanira kuona ati ni muhaririria wa mohoro maya ro hamwe na mohoro macio ma mathako. Ngatho cia mwanya kuri andu ari othe matigirira mutamburuko ino wakinyira director wa koro hamwe na mundu uri ukiuma thutha kindu kitagwo graphics ni gutigirira ati undu ino wakorwo ikinyira na gwata muhuri wa kwambisha wa muthenya wa umuthi andikitwo mohoro ngatho cia mwanya ona cihanda wega thaa imwe na ni cia hwaini ni gwikarira giti giki ngumenyithio ta uria bururi wa Kenya guthi na mbere na kwiriunga guko ni kwa Muthingi TV ria kwa ni Kariuki wa Nduati Ngai njega.